Riri thirikari iranire guthie na mbere na kunyitithia urugari mitaratara ya kwarahura andu ethi na kumahe hinya wa kimuhuko kugerera mubango wa kazi mtaani. Munini wa komishona wa Kirinyaga ya gatagati ni aruguritie mubango wa guthomithia anake na iritu aria mehocetie mubango-ini uyu njira cia kwigwatira ngombo iria iheanagwo ni thirikari na uhuthiri mwega wa mbeca ici. Bado mtakuja kufu. Na tondu kururiaga withi anake na iritu aya kuma Ngomongo Kutus ni maguthomithio mitaratara ya kwigwatira igina ici cia thirikari niguo kugacirithia rucio rwao. Hii training iko na several components. Watakuwa wanafundishwa mambo ya entrepreneurship, yani maendeleo vile kujiendeleza kimaisha kupitia biashara na ukulima, hata ufundi. Pia wataelezwa mambo ya vile wata access government procurement opportunities. Program ino niriuka ithire na niturenda youth mathie na mbere na gukorwo makinyitithania na programs cia thirikari. Haria program ino igathirira makahota guthie na mbere na gwiteithia na kuoya opportunities iria ingi cikuo cia devolved funds. Iguru ria mathomo ma kuheo igina ici no meguthomithio kothi ingi cia moko o ati ona mubango uyu wa kazi mtaani warikirira ni mekuma na ugi wa kothi itiganite. Magain skills nginya cia miako na icio ingi cia wonjorithia iguru ria mawira maria makoretwo makiruta ma o muthenya ma gutheria na macio mangĩ. Na kuona andu ethi ringi ni matoragio ni mirimu ya meciria thutha wa matanya mao ma muturire kwaga kuhinga, kungi makagarurukira ciiko cia wikinaĩ. Kuma murandi wa kazi mtaani woka mitugo yothe ni thirite, gutire njobi iranyuo ni yathirire. Anake itu ni meingiririe guku makingira wira kwoguo mbeca iria mararivwo ni iramateithia na ni matigu maundu acio mekaga na kutene manjobi. Mubango-ini uyu wa kumahe mathomo no matanyitwo kuheo mathomo mogima mwega wa meciria. Apart from that watakuwa naelezwa mambo ya counseling because hata kama ukielezwa hiyo yote na kama una ile akili nzuri namna ya kukaa katika jamii, wataelezwa hayo yote wajiepushe na mambo ya pombe na ile ambao mambo mengine ambao inaharibu maisha. Maya mothe marekwo muoroto-ini wa gutigirira andu ethi ni meyaka na magunike makiria na tabarĩra ĩno ya kazi mtaani. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani.